mutangathi wi ngumo bururi-ini wa Kenya, mutangathi uria warutaga wira na Kameme TV riu ni arikitie gukorwo akiyumiria ng'enda-ini cia ukinyaniria na kuhithuria kuria egukorwo agicokereria wira wake wa utangathi. Na mutangathi uyu ti ungi ni Njogu wa Njoroge. Itana kumithia maingi no ngurie na gitio ndenyihitie muno utuike wa gusubscribe, like, comment, ndukarigirwo ni ukuhitika notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu. Njogu wa Njoroge thutha wa gucindwo gicindano kia nomination mwena wa Njoro kuria ahurahuranagira giti kia obunge, andu aingi ni meyuririe kuria arorete. Na Njogu wa Njoroge ndakoretwo akionekana redio-ini o yothe kana TV-ini o yothe, na arumiriri ake ni makoragwo magieterera kuona kuria kurora. Muthenya wa ira ni ararikirie kuyumiria page-ini yake ya Facebook na gukorwo akihithuria ati ni gukorwo akiingira muthenya wa muthi kuria Kayu 91.0 FM. Kayu 91.0 FM ni radio iria iraruguririo ica ikuhi kana thiko nini hituku, na aria marutaga wira ku ni aria mari atangathi a Kameme FM ta Moses Kanyira, PM Squared na Mashangi Mansoro Papa. Nigukorwo ngikuot Njogu wa Njoroge uria arayumiririe page-ini yake ya Facebook. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Isaiah 43 verse 18. Blessed Sunday, watu wangu tupatane Kayo FM 91.0 FM 6 AM kesho asubuhi. Domereri hiyo thutha wa arumiriri a Njogu wa Njoroge kumiona ni marakorirwo magiitika mwena wa comment section na gukorwo magikenerera uhoro uyu. Karagu Muraya arauga congratulations bro, forget the former things. Nake uyu akauga congratulations Njogu, ndikariganirwo niwe watumire ngaingira media, forever grateful for the opportunity, may you soar higher than an eagle. Nake Ndongonyoro akauga welcome back my brother. Acio ni arumiriri a Njogu wa Njoroge guku kwa African CN mwago wa mugikuyu. Tugathie na mbere kwendithiria Njogu wa Njoroge mahinda mega kuria Kayu 91.0 FM.